Karibu sana, karibu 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 sana. Siku ingine njema, Ngai atuĩka wa gũtuonekanĩra nawe. Habari yako? Na upo uko poa? Mimi niko poa, ndĩ mwega piũ. Thayũ wa Ngai nĩguo mũingĩ thĩinĩ wakwa na thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Ingawa gũtiagaga majaribu hapa na pale, nĩ twĩyũmĩtie nĩ kũmenya Ngai augire mũndũ ndakanetigĩre, ndũkanetigĩre. Koguo we ũndũ ũrĩa wothe ũragerera, kuona atĩ nĩ ũkĩrire nĩ ũndũ mũnene atĩ Ngai hamwe nawe na ndũgetigĩre na ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Ona ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, ona ũrĩa wothe ũhiana na nĩ wonire mũthenya ũngĩ, menya Ngai, menya wĩ ithabu, uma ithabu-inĩ rĩa Ngai na nĩkĩo ũtuĩkire wa kuona mũthenya ũngĩ. Koguo mũcokerie ngatho no mweterere mũthenya waku nĩ ũrakinya. Your day is coming. Thank you so much. Njĩtagwo Maggie na haha twaragia kiugo kĩa Ngai, tũgathoma Bibilia, tũgebundithia, tũkarangia ũguo, tũkarĩria atumia, mũtumia wĩ hau wĩna kana kamwe, twĩrĩ, tũtatũ, ũguo kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte, na we ũtarĩ ũrenda kũgĩa, tũkarangia, tũkarangia one two three, tũkorania, tũkorania ciũria mwana arĩraga nĩkĩ ũtukũ, you know tondũ mũndũ nĩ aheagwo mwana, mwana akarĩra, mwana akarĩra mũno, ũgeciragia nĩ kwanyu ũkamũtwarĩra baba wanyu, ũkaminũkĩria mami wanyu, ũgathiĩ kũrĩa atuĩtwo, okorwo okorwo atuĩtwo mwena wa you know, ũgathiĩ thibitarĩ ũkerwo ena thĩna wa nda, no ndũramenya gĩtũmi nĩkĩ kĩratũma mwana ũyũ arĩre, no ararĩra biũ serious, mũtirakoma, mũtirakoma nĩ ũrĩa mwana ararĩra. So haha tũthiaga tũgĩbundithagia tũgĩbundithagia, tũgabundithia mami wa two boys, ndũbatiĩ kuoha mwana wa kahĩĩ kwanza gũkinyia mwaka, ndabatiĩ gũtinda na pamper mũthenya na atinde na pamper ũtukũ, nĩ ũru. Nĩ gathabarĩ karitũ mũno na nĩ gathabarĩ ndĩkagereire, na nĩ ngakorwo na mũthenya wa gũ share that ka topic, gateithĩrĩrie mũtumia wĩ hau, na ti kuga atĩ kana ga kairĩtu nĩko gabatiĩ but mwana wa kahĩĩ, mwana ũcio nĩ amenyererwo mũno makĩria tondũ angĩtua gũgũteng'eria no agũteng'ere. Ũngĩkorwo nĩ nabi ũramuoha, ti kumaanisha atĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩa kũmuoha atĩ tondũ thĩna woka ũiguaga ũgĩtuĩka nĩ pamper. No nĩwona mwana wa kahĩĩ ndabatiĩ kuohwo, ndabatiĩ yaani kuohwo like ũmuohe mũthenya mũgima no ũmuohe ũtukũ. Mwana ũcio hatirĩ handũ agakorwo ena time ya kũhuhia. No ũguo tiguo tũkwaragia mũthenya wa ũmũthĩ, sorry mũno makĩria, reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thank you, thank you Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, thank you baba nĩ gũtũrathima na mũthenya ũngĩ mwega, thank you nĩ kũndehera mũgeni ũyũ wakwa atuĩka wa gũthikĩrĩria Mwathani Ngai, ũromũtongoria ũromũririkana baba, ũromuonekanĩra tondũ wĩ mwĩhokeku, kiugo gĩkĩ kĩromũteithia, arotuĩka wa kũmenya Bibilia na kũigua kiugo gĩaku na atuĩke wa gũkĩenda, na atuĩke wa kũgũra Bible na atuĩke wa gũthoma nĩgetha akona ũthamaki wa tene na tene. Angĩkorwo e mũrwaru mũhonie, angĩkorwo ena thĩna o wothe aragerera mũtũrĩre-inĩ wake, ingĩrĩra na ũtuĩke wa kũmũteithia na atuĩke wa kuga atĩ nĩ onete Ngai na nĩ akuonete baba. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Mwathani, no nyende ona video ĩno ĩkinyĩre mamirioni ma andũ, no ona ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ mekũigua baba na mũtũrĩre wao ũcenjie ngagũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũmarehire thĩiniĩ wa channel. Na nĩ kũndũ kũingĩ mangĩthire maigue no mona nĩ wega moke gũkũ kwa Maggie tũthome nao kiugo na matuĩke a kũerewa. Thengiũ mũno Ngai nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũngĩ tawe na nĩ thĩiniĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Now tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ mũiyũro wa maĩ. Hena verse ndĩmwĩrire andũ nĩ maikaraga mĩaka magana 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 magana. Now verse ĩno tũrĩ Genesis 6 verse 1. Genesis chapter 6 verse 1 nĩ yaragia mũno ũhoro wa ariũ. Now haha no njarie kiugo kĩngĩhahũra mũndũ like ti kũhahũra kĩngĩ, ta reke ngũrie kĩũria, ariũ a Ngai nĩ a? Ariũ a Ngai, ũreciria ariũ a Ngai nĩ a? Na ndũkanjĩre nĩ araika tondũ araika metagwo araika. Ariũ a Ngai nĩ a? You know, come nĩ hĩndĩ ndĩrakira ũguo ngeciria, twarĩ na topic ĩno kanitha. Niĩ reke ngũhe side yakwa, I don't know side yako but side yangu tulikuwa na hii topic kanitha na tũkĩũrio kĩũria kĩu, mwĩciragia mwĩciragia ariũ a Ngai nĩ a? Watu wakasema sisi tunafikirianga ni maraika. Pastor akasema hapana, si maraika, nĩ ariũ. Ariũ nĩ kuonania nĩ andũ. Hmm? Ariũ, mũriũ, mũriũ nĩ, koguo nĩ andũ. Reke tũthome tũigue before, before ndĩmũtaũrĩre ũrĩa ngwenda kũmwĩra. Rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha thĩ na magĩciarwo, magĩciarĩrwo ariũ-rĩ, airĩtu-rĩ, Ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ maarĩ athaka nao makĩhikia o ũrĩa mũndũ ethuragĩra. Kwoguo ariũ a Ngai nĩ mahikia airĩtu tondũ airĩtu acio maarĩ athaka na mũndũ ahikagia o ũrĩa ecagũrĩra. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, Roho wakwa ndegũtũũra agianaga na mũndũ nginya tene, tondũ mũndũ nĩ wa gũkua, tondũ mũndũ nĩ wa gũkua. Matukũ make marĩkoragwo marĩ mĩaka 120. Imagine Ngai aharũrũkia mĩaka, amĩharũrũkia cua, hadi igana na mĩrongo ĩno, 120. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio o na thutha ũcio, rĩrĩa Anefili maatũũraga gũkũ thĩ, Anefili nĩ ta irimũ, rĩtwa rĩu rĩa gĩthũngũ ndĩrĩrora but rĩkoragwo rĩho. Nĩrĩo ariũ a Ngai maakomire na airĩtu a andũ na magĩciara ciana ciao. Ciana icio nĩcio ciarĩ njamba cia tene na andũ arĩa maarĩ igweta. Jehova akĩona ũrĩa waganu wa andũ waingĩhĩte gũkũ thĩ, na atĩ Merirĩria na meciria ma ngoro ciao maarĩ moru hĩndĩ ciothe. Jehova akĩnyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa kũũmba mũndũ gũkũ thĩ, na ngoro yake ĩkĩiyũrũo nĩ ruo. Jehova Ngai nĩ anyitwo nĩ kĩeha nĩ gũkorwo meciria maitũ na no nyende na no nyende ngũteithie ũndũ ũmwe. Reke twambe tũkinyie verse ĩyo 6. Mũndũ eciragia kũragana rĩ, nĩ gũtheca mũndũ na kahiũ. Ĩ gĩko, na nĩma nĩma nĩ gĩko. No do you know no ũrage mũndũ ona ũtamũthecete ona atakuĩte e muoyo? Yes. Meaning mehia maitũ mambagĩrĩria haha. Mehia mothe, kũragana, kwĩrirĩria, gwĩka maũndũ maganu, mothe mambagia na rĩhia rĩu nĩ rĩũru mũno makĩria. By the way gũtirĩ ngũrani ya we twĩciragia kwĩhia nĩ gwĩka nĩ gĩko, na ndirarega nĩ gĩko, kwĩhia nĩ gĩko. But do you know ona gwĩciria gũkira ũguo wĩcirie ona wage gwĩka nĩ wehia? Nĩ wĩhĩtie biũ makĩria. So Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, Jehova akĩona ũrĩa waganu wa andũ ũingĩhĩte gũkũ thĩ, na atĩ merirĩria ma merirĩria ma meciria ma ngoro ciao marĩ moru hĩndĩ ciothe. Koguo ũguo ndĩrauga gwĩciragia hingo ciothe ũru, yaani maũndũ moru biũ, evil biũ, maũndũ moru biũ. Jehova akĩnyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ Nĩ ũndũ wa kũũmba mũndũ gũkũ thĩ, na ngoro yake ĩkĩiyũrũo nĩ ruo, Ngai, ngoro ya Ngai ĩkĩihũrũo nĩ ruo rũingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akiuga atĩrĩ, Nĩ ngũniina andũ, o na niĩ nĩ ngũniina andũ, o arĩa niĩ ndombire, mathire kuuma thĩ, andũ na nyamũ na ciũmbe iria ithiagĩra thĩ, o na nyoni cia rĩera-inĩ, nĩ gũkorũo ndĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gũciũmba. No Nuhu angĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma No Nuhu angĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Jehova. Tũgũkinyia part ĩyo tũtigũthiĩ mũno tondũ twaingĩra rĩu hau tũkũingĩra tũkũingĩra part ya Nuhu na nĩyo ngenda tũthome twĩbundithie next. But haha ngwendaga ngũrie kĩũria, ngũririe kĩũria kĩa mbere, ariũ a Ngai nĩa? Ndamwĩra ithuĩ kanitha-inĩ nĩ twabundithagio but tuliambiwa. Tũĩ thĩ, thĩ nĩ nyingĩ, thĩ iria ũĩ kwĩ Mercury, Venus, Earth, icio ũngĩcitara nĩ ũgĩciũĩ icio ĩ. But do you know kwĩna thĩ ingĩ ikoragwo na andũ? Ĩ hihi nĩ ũĩ kwĩna thĩ ingĩ ikoragwo na andũ, na andũ acio matiagũire mehia-inĩ ta ithuĩ? Ndikwenda ngũ mislead. Intention yakwa ti kũ mislead mũndũ o wothe but no nyende naweza taka ujiulize na Ngai atũteithie tũtaũkwo tũmenye atĩrĩrĩ, ariũ a Ngai nĩa? Ĩ nĩ araika ĩ kana ariũ a Ngai nĩa? Hiyo ndio point yangu. Na makoragwo kũ? Nĩ andũ ta ithuĩ na makoragwo kũ? Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩkwĩhoya twĩke research kidogo tũmenye ariũ a Ngai nĩa, makoragwo kũ? Me muoyo nginya thaa ici? O nĩo maheirwo mĩaka 120? Kana nĩ ithuĩ? Kĩu nĩ kĩũria ndoria. Nĩkĩo ndauga ndikwenda kũ mislead mũndũ nyambie gũkwĩra kwĩna thĩ ĩngĩ gũkoragwo na andũ ĩĩ ĩhiane tarĩ karũgano no. No nyende onawe wĩke research onaniĩ nĩ ngwĩka research yakwa. Tũgĩũka gũthoma ũhoro wa Nuhu, nĩngamũtarĩria, nĩngamũtarĩria na maybe bado scripture, Bibilia kwĩna part ĩngĩ najua ime quote ariũ a Ngai but mabuku-inĩ mangĩ nĩtũgathoma tũmenye nĩa. Na hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa ũmũthĩ, atĩ wĩhoke Ngai na kuma ũmũthĩ ũmenyage atĩ kwĩhia ti kwĩhia na gwĩka ciĩko tu peke yake, nĩ kwĩhia nginya na gwĩciria. Na ũgĩkiraga ũguo hingo ciothe ũgeciragia meciria moru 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 moru, Ngai nĩ arakaraga, nĩ twathoma kiugo nĩ twaigua Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ arakaraga. Ona nĩ akinyire akĩigua ũru nĩ gũtũmba, atũmbire nĩkĩ? Tukĩhirie mũno. Si ni kama saa hizi tumekosea Mungu kabisa like zile mambo tunafanya ni beyond like Ngai no atũiguĩrĩire tha. Hata kama alisema ndangĩnina andũ na mbura, ti kuga indo iria Ngai angĩnina nacio no mbura. Indo nĩ nyingĩ Ngai angĩnina nacio tondũ mbura nĩ akiugire. No ingĩkwĩhoya wĩ hau, thought ciaku ũmenye nĩcio ciambaga kwĩhia mbere. Ũrĩa ũreciria nĩguo yaani nĩ ũkoraga ũndũ ũcio nĩ ũkũwĩka. Ingĩkwĩhoya wĩciragie ũndũ wothe mwega, wĩciragie na ũngĩkanaikara ũguo wambie kuona nĩ wambia gwĩciria maũndũ moru matarĩ mega, hoya. Just hata usifunge macho, sema tu neno, ambia Mungu kitu na for sure ũndũ ũcio nĩ ũgũkweherera na Ngai nĩ ekũingĩrĩra mũtũrĩre waku. Thank you mũno makĩria, njĩtagwo Maggie, tũcemanie mũthenya ũngĩ, Ngai atuone atũhe ihinda rĩngĩ. Currently ndĩna nĩ ndĩrekora ndirahota gũ post video daily, ndĩna kana karwaru na ndirĩ na mwĩhoko nĩ gekũhona. Ndĩna mwĩhoko mũnene mũno mwana ũcio wakwa nĩ ekũhona, nĩkĩo itakoretwo ngĩ post o mũthenya o mũthenya o mũthenya, no no ngũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno makĩria, ndũkariganĩrwo nĩ kũ like, gũ subscribe, tũgũkũra hamwe, tũgũkũra ũguo twĩ subscribers atatũ, we are just only three of us, but napatanga kuna watu wengi wana view. Ngai angĩkũhutia ũririkane gũ subscribe nĩ appreciate. No niĩ ndiũkĩte haha gwetha subscription ama viewer as in ndiũkĩte gwetha mũno subscription ta mũndũ ũcio wa gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ tu gĩgũteithie. Imagine ndĩrenda tu o mũndũ tu ũkũigua kiugo kĩmũteithie, that's all. Ona ingĩkanakinyia 1000 nĩ ngakena, no kiugo gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, si ujue tu hii Bibilia, si uijue tu, si nikusomee tu, uijue tu nĩgetha tũkona muoyo, tuone muoyo. Yes, twehere thĩ ĩno ya matangĩko. Jesu agĩcoka ndũkanatigwo. That is my prayer. Kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre mũndũ, no ũkorwo wĩ kwarabu na ndũrĩ na Bible. You see? Maybe kũu ndũngĩhota kũ download app ya Bibilia. You see? But wathikĩrĩria kiugo ta gĩkĩ ona ũkĩruta wĩra rĩ, nĩwona nĩ ũgũkena. Thengiũ mũno makĩria, tũcemanie mũthenya ũngĩ. Bye bye.